Bwana asifiwe. Tukwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũgatha Mwathani na kũmũinĩra rwĩmbo namba 2 ici njerũ na icio ngũrũ no namba 2. Keyboard na tũrũgame nĩgetha tũine tũthiĩ twĩ hamwe. Number 2. Karaga ahotithagia koya ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka kiumia nĩ mwega gekere ĩgĩtana tũkĩrena andũ akwa othe tũkakwenda gathe Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani ũrĩa wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ natwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ aka. Tũrũgamĩte ũguo reke tũigue ciugo cia gũtũtongoria. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩĩni Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Nĩandũmĩte menyithagie atĩ arĩa moheetwo nĩmohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩmegũcooka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Kei tũikare thĩ tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ rũciinĩ rwega rũrũ watũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũigue kiugo gĩaku na tũrathimwo nĩwe Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhe mweke ũyũ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Ngai. Twagwĩta nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wothe twĩ naguo wa mũthenya wa ũmũthĩ service-inĩ ĩno itũ Ngai, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩka mothe Ngai. Presence yaku nĩyo twetia rũciinĩ rwerũ nĩgetha tũkuone na waranĩrie na ithuĩ Ngai. Kwaya gũkorwo kwĩna angĩ mena hau magĩũka Ngai, nĩgetha mahiũhio nao tũrathimwo twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro ithuothe. Twahoya na twetĩkia Ngai atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũrathima, na nĩ thĩinĩ waku na wa Mũrũgwo Jesũ Kristo
twahoya na twetĩkia. Amen. Mahinda maya tũkũcoka kũgoca Mwathani na nĩ tũgwĩta praise and worship team nĩgetha ĩtũtwarithie na mbere. Nĩ kahinda kega ga kũgoca Ngai na nĩ tũmũgoce na mano. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ, haleluya, mũthĩ nyũmba-inĩ baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, nyũmba-inĩ kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ, haleluya, mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna taria mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, nyũmba-inĩ kwĩna taria mũthĩ nyũmba-inĩ, haleluya, nyũmba-inĩ kwĩna kũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, mũthĩ nyũmba-inĩ
chini we. Chini kwa chini. Okaniga wariria. Ora bakura. Ema. Okaniga wariria. Ora iwe kabura. Okeze Yesu we. Okeze Yesu. Okeze Yesu we. Hallelujah. Amen. Jehovah wegai monene. Jehovah Wegai monene. Jehovah wegai monene. Maweka makune manene. Oh, Jehovah wegai monene. Jehovah wegai monene. Jehovah wegai monene. Maweka makune manene.
Rekei tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũigua tha, Ngai kĩhoti ya mothe. Twĩ haha mbere-inĩ yaku Mwathani rũcinĩ rwega. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtũrehire yo nĩgetha ũtwarĩrie. Tũkahoya Mwathani ũtũtherie ngoro citũ. Toguo thiĩte ũgĩtwĩraga Mwathani. Ũgĩtwĩraga tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe na Ngai Ithe na Roho. Nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtuohorithia gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku. Thank you nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte ũgĩtũrathimaga. Kuma rĩrĩa tũtonyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona nja-inĩ ici ciaku Mwathani. Nĩ tũkuonete ũgĩtwarĩria ikinya gwa ikinya. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtũtara. Ona ũgĩtũhe mwerekera ũrĩa ũkwenda tũthiĩ naguo. Ũhoro wa kũrekanĩra wĩho mũno Mwathani. Na rũcinĩ rwega nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno Mwathani. O rĩrĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ. Thank you Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Rũcinĩ rwega tũrahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtũikũrũkĩre. Ithuĩ andũ tondũ nĩ twĩhagia mũno. Nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani. Tũtirĩ ũndũ tũtekĩte Mwathani, mehia mothe nĩ ũratũrora ũkona atĩ kuma mũtwe kinya rũnyarĩrĩ tũihũrĩtwo nĩ nguraro cia mehia. Na nĩ ũndũ wa thakame ĩyo yaitĩkire ya Jesu Kristo hau mũtharaba-inĩ. Nĩkĩo nĩ ũtwĩraga atĩ tuoka harĩ we tondũ ĩkoragwo ĩrĩ o njigũ. Atĩ nĩ tũtheragia tũgacoka kũgĩa ngwatanĩro ĩmwe nawe ya Jesu Kristo. Thank you Mwathani nĩ gũtwenda ũguo. Nĩ tondũ Mwathani nĩ watwĩtĩkĩririe tũkage mbere-inĩ yaku. Twĩtĩkĩtie thakame ĩyo ya Jesu Kristo. Tũraririkana Mwathani bũrũri witũ. Tũgakena nĩ tondũ woguo watũrehire bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwathani tũkaũkenera nĩ tondũ nĩ bũrũri mwega. Ũtaagaga irio. Mwathani ona hau tũkinyĩte Ngai Ithe witũ tũkahoya mbura. Na nĩ tũrona Mwathani no ũrathiĩ ũgĩtũhumbagĩra na itu rĩa wega. Tũkamenya ũrĩ o hakuhĩ gũtũrathima. Nĩ tondũ nĩ ũratwĩra atĩ arĩa makoragwo thĩinĩ waku na arĩa makwĩhokete. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkamatiganĩria. Twĩna wĩtĩkia atĩ ndũtũtiganĩirie Mwathani. Atĩ tha ciaku nĩ nyingĩ no gũtũiguĩra na ũcoke gũtũhe mbura. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega harĩ ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ ũtũiguagĩra tha mũno. Nĩ tũrakũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa thirikari ĩrĩa ũtũhete. Ngai Ithe witũ tũkona ũrĩa Mwathani ĩragariũkana na kĩama gĩkĩ kĩngĩ kĩa ũbicani. Ngai Ithe witũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ nĩwe twĩhokete. Tũma bũrũri ũyũ Mwathani ũgĩe na thayũ ta ũrĩa watũheire mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Nĩ tondũ Mwathani nĩ twakũhoirie ũtũhe mũtongoria na ũgĩtũhe William Ruto. Ona deputy wake Rigathĩ Gachagua. Ona kabineti ĩrĩa macokire magĩthura Mwathani na nĩ tũtwarithĩtie wega. Ngai Ithe witũ mĩhumbĩre na thakame ya Jesu Kristo. Nĩgetha hote gũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtarĩ buruga kana mbara. Nĩgetha Mwathani coke gũtũrathima na mbura. Nĩgetha Mwathani na ithuĩ tũcoke kũruta wĩra na gũkenera bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ nĩwe watũheire nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Nĩ tũgwetereire igũrũ rĩa mothe. Igũrũ wa thirikari, igũrũ rĩa bũrũri, igũrũ rĩa mbura. Mwathani nĩwe twĩhokete. Atĩ ũrĩ o hakuhĩ gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Tũkaririkana macukuru maitũ Mwathani rĩu ciana ihingũrĩte thukuru. Mwathani tũgakũhoya thayũ ũrĩa wokire na Jesu Kristo ũgĩe hamwe na ciana citũ rĩrĩa ciĩ cukuru. Ona nĩgetha Mwathani matuĩke a gwathĩkaga kũrĩ arutani ona aciari. Ona community Mwathani rĩrĩa maima cukuru magatuĩka atĩ nĩ megwathĩkĩra pati ciothe cia bũrũri ũyũ. Nĩgetha Mwathani ũcoke kũmarathima na ũcoke kũrathima macukuru maitũ. Ona warutani arĩa maramaruta Mwathani aragia nao nĩgetha makamaruta ndeto iria njega ciaku cia muoyo. Ona gĩthomo kĩrĩa gĩkũmaguna thutha wa mũtũrĩre wao. Na rĩu Mwathani nĩwe tũkwĩhokeirie ũhoro ũcio na nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega. Nĩ tondũ wanathiĩ ũgĩtwĩkaga wega tondũ nĩ tũkuonaga thĩinĩ wa macukuru maitũ. Tũkahoera arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu.
na tukahoya Mwathani ati no guthii ukimekaga wega. Tukaririkana kuria kwina haro tondu no kuri thiini wa bururi witu wa Kenya, kuu ruguru Laikipia na kuria kungi pati yo yothe ana kuu ruguru. Tikira Mwathani kugitira andu acio innocent, nigetha Mwathani arĩa mokaga kũmathĩnia makĩiyaga ũtonga wao wa mahiũ makĩmanyariraga, Ngai ithe witũ maneane kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ hinya nĩgetha matige gũcoka kũnyarira andũ na macoke kũmenya atĩ onao mena mĩoyo ta yao nĩgetha magatiga kũmanyarira ona indo iria mararĩma. Kĩigue tha Mwathani igũrũ rĩa rũgongo rũu nĩ tondũ nĩ rwambĩkĩtwo mbara ya itoi na thirikari. Ngai ithe witũ hotana, tũhotanĩre tondũ nĩwe tũkwĩrekagĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, tũiguĩre tha. Tũraririkana kanitha witũ mũtheru mũgathoriko ũrĩa wegũrĩire na ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ hau mũtharaba-inĩ, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ ona ũrĩa tũrĩ aguo wa Presbyterian. Mwathani wongerere hinya mwerũ wa wĩtĩkio, ona ningĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ wongerere thayũ na wendo na gĩkeno, ona gwathĩka nĩ mũgambo waku, nigetha twatuĩka gwathĩka Mwathani ũgatwarana na ithuĩ. Na rĩu Mwathani nĩ twĩtĩkĩtie atĩ macio mothe nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga ona marĩa tũtanakũhoya na ũgũthiĩ ũgĩtũhingagĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega harĩ ithuĩ na wanatwĩka wega na wanatwĩra tũgweterere na nĩ tũgwetereire rĩu mahinda-inĩ maya mena ũritũ mũnene. Ngai ithe witũ ũritũ ũyũ wothe no ũrawona ũrĩ o ũtheri-inĩ harĩwe nĩ tondũ tũrĩ aku Mwathani na wanatũhotanĩra na no ũgũthiĩ ũgĩtũhotanagĩra. Tukaririkana Mwathani ndungata ciaku ciothe cia Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Ngai ithe witũ ona tũkĩririkanaga Reverend Simon Kashwe ũrĩa tũhete thĩinĩ wa presbytery ĩno ya Kambui, ona thĩinĩ wa parish ĩno ya Kambui. Ngai ithe witũ thank you, nĩ tũracokia ngatho nĩwe. Mwĩkage wega, mũrathimage Ngai o hamwe na mũciĩ wake. Mwathani mekage wega no matongoragie rĩrĩa rĩothe megũgũtungata. Ndũkanamatiganĩrie ũgatwarana hamwe nao Mwathani, nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũhunja mĩena yothe, ona nĩgetha gĩtĩo na gĩkĩrĩrwo, onawe ũcoke kũgocagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Na rĩu Mwathani nĩ twakwĩrekereria nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa watũrehe nĩgetha ũtwarĩrie na kiugo gĩaku. Kĩrathime ndungata yaku ĩgĩtũhe kiugo gĩaku, na ithuĩ Mwathani ũtũhe matũ ma kũigua ona gwathĩka, nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũtũrehire nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩcenjio nĩwe twĩ gĩikaro gĩkĩ, meciria maitũ macenjio, ona mĩkĩre ya maũndũ ĩcenjio nĩwe Mwathani, tondũ nĩwe ũcenjagia kũu guothe. Na rĩu nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩwe twerekereria na twagweterera o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩtwa nĩ Gladys Njoki wa Mũciri, nĩ ngenagĩra Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia ona akĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Amen. Thank you. Thank you. Mahinda maya tũkwenda kwamba kũhetia person witũ. Thank you. Mahinda maya tũkũhetia person witũ nĩgetha atu welcome officially. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mũtikĩnjoere guoko. Wega, rĩtwa nĩ ani mwĩhaki wa mũigai na ndĩ mwega, na tondũ Jesũ nĩ mwega ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaigua gũkena nĩ ũhonokio ũcio aheire, nĩ anjĩkĩte wega na agathiĩ akĩndongoragia. Nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ kũrĩ arĩa tuma nao hĩndĩ ya service ya gĩathĩ, na kwĩna angĩ moka members angĩ thutha ũyũ,
na nĩ ũndũ wa members acio moka thutha arĩa tũtoima nao, na acio tuma nao mangĩkorwo mũndũ nĩ ariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩmwe rĩa mũtungatĩri, nĩ wega njuge mũtungatĩri witũ twĩ nake haha ũrĩa tũratũmĩirwo, nĩwe rĩu twĩ nake ihinda rĩrĩ, netagwo Joseph Gacwe wa Kamau. Mũkĩririkanage marĩtwa macio nĩmo make. Rĩu na ũkĩrĩ karibu sana mũtungatĩri. Ĩno nĩyo congregation ya Kambui. Tũigana ũguo rutiga ciana cia cukuru makĩrĩ cukuru, na tũgagĩkenana nĩ tũkenaga ũguo tũigana, nĩ tuonaga kĩrathimo cia Ngai, na Ngai nĩ atũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na agatwĩka maũndũ mega mũno. Koguo nĩ tũkenaga twĩ gũkũ. Onake mũtungatĩri nĩ arakena nĩ gũka gũkũ parish ĩno ya Kambui, na nĩ akugĩte nĩ athiĩte mĩciĩ wengĩ mĩtahatũ na Gakoe, na rĩu ũmũthĩ oka gũkũ gũtũhe gĩathĩ na tũgĩe na service ĩno nake. Koguo nĩ tũragoca Ngai na tũkauga nĩ wega, tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga. Tũũrie twĩna ageni kũu? Twĩna ageni matũcereire kana andũ tũterĩga gũthoma nao? Okay, nĩ Kambui na Ngai amũrathime, ithuothe atũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega tũthikĩrĩrie mũgambo wake nĩgetha tũrute na tũthomithie na tũkanie kũrĩa kwenda gũtũkania. O Kambui no ũrĩa tũgĩikaraga tondũ gũtikĩrĩ na mũgeni. Na njuge arĩa tũrũmagĩrĩra online, onao nĩ twamakaribisha service ĩno itũ, maigue nĩ etĩkĩrĩku na marathimo, ona ithuĩ tũkĩrathimo na Mwathani agocwo. Thank you. Mahinda maya nĩ ma ciana. Teacher Lucy, ciana ciũke maine nĩgetha mahoerwo. The day that the Lord has made, I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter with praise. I will say this the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. Pasta wetu kutoka Githunguri, twakupa pole pole kwa safari. Na Reverend wetu kutoka Githunguri, twakupa pole pole kwa safari. Twakupa pole pole kwa safari. Na Reverend wetu karibisha, usi watoto twapenda wageni. Si watoto twapenda wageni, karibu sana mchungaji wetu. Sisi watoto twapenda wageni, karibu sana mchungaji wetu. Watoto twapenda wageni, karibu sana mchungaji wetu. Watoto twapenda wageni, karibu sana mchungaji wetu.
Ngai nĩ mwaruto makĩoya neti na thara thĩinĩ wa gatarũ makĩingĩra iria-inĩ marĩ na mwĩhoko nĩ megũtega ciũngũyũ ũtukũ mũgima matitatie ona kĩũra makĩrĩrĩra Jesũ marĩ na kĩgirĩko ũtukũ wĩ nduma heho na guoya mũingĩ tũthiũrũrũkĩte iria-inĩ tũtione ona kĩ Baba tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra tũinũke Baba tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra tũinũke Ngai ona ithuĩ nĩtwarega gwĩtongoria wĩra mũingĩ ũtarĩ na umithio tũtiĩruta nĩtũmathĩte mĩaka mĩingĩ na tũkanoga Baba tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra tũinũke Baba tuonie harĩa tũgũtahĩrĩra tũinũke Ukienda Kaboi Tukuje kwa sauti Ukienda Kaboi Bwana Yesu ame Ukienda Kaboi Ukienda Davine Ukienda Reagethu Sasa kwa sauti Chibua chibua Na utupe shetani chibua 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 Na utupe Chibua kwa sauti Chibua na utupe shetani Chibua kabisa Chibua na utupe Ukienda na Kenya Ukienda Kabara Ukienda kwa Maiko Ukienda Reagethu Chibua chibua Hiyo haitoshi Yeye ni muongo Chibua na utupe Hana kitu chake Chibua na utupe Wengine wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai masikio tumbo na mgongo kifua na magoti Yesu yu hai lala Mũrĩega ciana na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ndakena mũno nĩ maina rwĩmbo rwa kũkaribisha ndakena mũno ndaigua wega kũnjĩra karibu kutoka Gĩthũngũri very good asante sana niĩ njĩtagwo atĩa nĩ mwaigua haya nũ wamenya ũka na warie na hinya ũiguo Reverend Joseph Gashua apigiwe makofi kabisa no ti Gashua nĩ Gashwe nĩtiguo Reverend Joseph Gashwe Kamau nĩtuge rĩngĩ Kamau na rĩu Gashwe githĩ ti kanyamũ kanini gwĩ Gashwe na gwĩ Gĩcwe na mũcwe nĩ mũthiguaga mũcwe niĩ njĩtagwo Gashwe o kanyamũ kanini no nĩ karĩ mwene Ngai onawe wĩ mwana mũnini ndũkae kwĩira kana kwĩmena wĩ waũ wĩ wa Ngai nĩ ndakena mũno kũmuona na mwĩ smart na nĩ wega mũno nĩ mwaina wega mũno na mwagoca Ngai tiga ndinahota kũnyitithania hau no nĩ ngũthiĩ ngĩmenyaga o kahora githĩ tiguo ni wega tunashukuru sana walimu kwa sababu ya kuwashikilia watoto hawa horo wa kwirutira guka kumathomithia na kumarera kiugo-inĩ kĩa Ngai makamenya kuhoya makamenya guthoma kiugo kĩa Ngai
ona ũhoro ũcio wa kũgoca Ngai na nyĩmbo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno na kũhoya Ngai amũrathime. Andũ arĩa mathiaga magĩthomithagia ciana nĩ gwĩtĩkia makoragwo metĩkĩtie atĩ no magarũre rũciaro rũrĩa rũgũka, na ũhoro wa gũchange generation nĩ input ya kanini na mwana agathiĩ agĩtuĩkaga mũndũ mwega na generation ĩkagarũrũka. Na ũndũ mwana ona angĩthoma kaũndũ koru no kwekuoya na ningĩ agũcoka gũcenjia generation yake negatively. Ndĩmũhe karũgano ga mũtumia ũmwe watũmire mwana wake, agĩtũma mwana wake atware iria gwa cũcũ na hau ha jirani. Nũ ũrĩ watũmwo atware iria? Nĩ mũrĩ mwatwara iria? Ĩni, rĩu atwara iria rĩ, agĩkĩrĩrwo tondũ nĩ kuoiraga eterere cũcũ aruge cai acoke ainũke. Rĩu cũcũ agĩthiĩ akĩhagĩra thaburia agĩkĩra iria, agĩthiĩ gwĩkĩra maĩ rĩ, mwana akĩra cũcũ ndũgagũtinda ũgĩkĩra maĩ, mami nĩ egũgwĩkĩrĩte. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Rĩu cũcũ akĩmenya kaũndũ. Cũcũ akĩmenya kĩ? Tondũ mwana ndarĩ kĩndũ ahithaga. No rĩu cũcũ nĩ amenya nyina wa mwana nĩ amũgerire ngero, kumbe iria nĩ ekagĩra kĩ? Nĩgetha rĩingĩhe. Rĩu mwana rĩ akĩnyita ũguo nĩ anyita ũhoro mũru mũno. Maũndũ marĩa twĩkaga tũgĩciragia ciana itirona, aciari twĩmenyerere. Aciari tũmenyeti ũrĩa twĩraga ciana nĩ ũrĩa cionaga tũgĩka atĩa? Tũgĩka. Niĩ ndamenyire gũkora mami makĩaria na mũtumia ũngĩ kũu, atumia arĩa moka amenyerete gwĩkaga ũguo. Rĩu ndamũroraga mũno ngakĩmenya icio irario rĩ nĩ cia ng'ania, na ndakĩrora mũno nĩ ngũkĩingatwo hũrwo mbara nene mũno. No mwana ona icio ciĩtagwo non-verbal nĩ aciroraga mũno. Ũrĩa ũroraga mwana ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũroraga ithe, ũrĩa ũroraga mwarĩ wa nyina, ũguo. No gĩthomo mwana areka atĩa? Tondũ twĩragwo ngoro ya mwana na meciria ma mwana nĩ ta blackboard ĩtarĩ nyandĩke kĩndũ. Rĩu nĩ wega mũno ciana nĩ tũkwenda kũhera mũno kũrĩa tũtamũthomithĩtie maũndũ mega. Marĩa mothe mwana ona nĩ mũgũtũrekera, nĩ mũkwĩra Ngai atũrekere. Tũkũhera mũno ta aciari. Na inyuĩ marĩa mothe mwana tũhĩtĩria tuoka kwĩ Ngai tondũ atuohagĩra mothe, ona inyuĩ nĩ twamuohera. Nĩguo? Kũrĩa guothe mwana hĩtia aciari nĩ mamuohera, ona pastor nĩ amuohera. Twambĩrĩrie rũgendo rĩngĩ tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ egũtũrathima. Githĩ tiguo? Haya, kanitha tũrũgame tũhoe hamwe na ciana. Haya, watoto tufunge macho, mikono kwa jela, mikono kwa jela, mikono kwa jela, funga macho. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe witũ mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana. Ngai na ciana nĩ iheo na irathimo kuma kũrĩ we. Mwathani, gĩkeno kĩrĩa kĩaingĩrire mĩciĩ itũ twagĩa ciana ici rĩmwe kĩanarema gũtũũra, no nĩ tũgũkũhoya Ngai tũririkane atĩ gũkũhoya twakũhoire nawe ũgĩtũrathima. Reke ciana ici tũre irĩ gĩkeno. Rĩmwe twanaciĩra maũndũ matarĩ mega na rĩmwe tũgaciruma, rĩmwe Mwathani tũgaciĩra maũndũ very negative, na Mwathani ona cigakua ngoro. Ona nĩ tũiguĩte ciana iragĩa stress na depression, na rĩmwe Mwathani ndũ wa wagi wa wendo. Rĩmwe ona nĩ tũroya ciana ona cia mĩaka mĩnini mũno tũgacitwara gũthoma kũnene mũno na ikona itiendetwo. Mwathani tũteithie gũikarania hamwe na ciana ici na ũhoro wa ũũgĩ, na Mwathani ũtũhe wendo na mũrigo wa kũmarera thĩinĩ wa the fear of the Lord. Ngai nĩ tũkũhoya ũtũteithie kuonjorithia kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩ tũĩ matikoimaho ona rĩrĩa makaneneha. Rĩu megĩthomo Mwathani twamahoera cukuru iria ciothe marĩ, matikanage mabataro mao me mothe.
mũciĩ maheage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, na makĩria horo wa kũmarehe kanitha-inĩ. Tũkamarathima na kiugo gĩaku Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wao. Jehova nĩ wega nĩ ũndũ wa arimũ arĩa merutagĩra mũno, amona matirĩ ciana cia gũthomithia, no ĩndĩ Ngai nĩ ũmaheaga mũrigo ũcio. Twakĩhoya kĩrĩa gĩothe, mbegũ ĩrĩa yothe yanahandwo thĩinĩ wa ciana ici ndĩkanatuĩke ya kũũra, no ĩgaciara maciaro. Ona rĩrĩa makagimara, kũrĩa guothe magathiĩ, kũrĩa makahika na kũhikania, arĩa magatũũra nja wa bũrũri na kũnene mũno na Kenya, na arĩa magatũũra gũkũ Ngai, magatuĩka andũ agima aira a ũhonokio wa Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrogĩaga hamwe nao makiumagara, ona makĩhũndũka, matikae kũgwa mogwati-inĩ ma mĩrimũ na mĩtino, ona ikuũ. Mwathani aya marĩ ithagu-inĩ rĩaku, matongoragie riumagare na ihũndũkĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Amen. God bless you so much. Asante. Thengiũ ciana, na mũgĩthiĩ hau mũgĩthiĩ kĩrathi-inĩ. Asante sana. Mahinda maya nĩ ma youth. Youth. Kugoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Kugoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki
Thank you, vijana. There is enough space this other side also. Just move. Kuna vijana wengine ambao hawakuwa kwa kwaya, kwa uimbaji na wako kule, tungependa kuomba nao. Wako. Haya, njooni vijana wote between age ya 15 mpaka 35. We ni kijana. We ni kijana. Kama we ni kijana umeoa ama kuolewa, bado we ni kijana. Kama uko kwa hiyo miaka, unakuwa mentor kwa wale wadogo. Haya, vijana njooni, usiogope kuwa kijana. Rejoice by being a youth. Some of us miss being youth and there's nothing we can do about it. Hatuwezi kurudi hapo. Yes, asante sana. Vijana mpo? Bwana asifiwe. Mkoje? Hamjakunywa chai nini? Psych iko wapi? Praise the Lord. Yes. Ni jukumu langu kujijulisha kwenu pia na kuambia mimi ni kijana. Msidanganywe na vile mnaniona. Mimi ni kijana. Naitwa Joseph Gashwe Kamau. Na ninashukuru Mungu amenipa nafasi kuja kufanya kazi pamoja nanyi. Na sijakuja kufanya kazi na watu wengine, nimekuja kufanya na nyinyi. Na Mungu amenipa nafasi hiyo. So I'm very, very happy and privileged that you are here. And you know this place better. You know the challenges we may be facing better. You know the good things where they are better. So please hold my hand and guide me through Kambui Parish, isn't it? So that we work together. You know where your friends are. You know where your brothers and sisters are. And what exactly they require. So my prayer in this very, very first day, do not withhold anything you think is ministry to the neighborhood, to the families. The minister is available. The minister is approachable. Can come so that we minister to those we feel we want to minister to in our midst, in our ages, our friends. Mtu yeyote asipotee. Ukisema labda hujui kama mchungaji anaweza kumhudumia, I've told you from the word go. Tutaweza kufanya kazi ya Bwana. Joshua was a very young man by the time Moses was dying. And he felt not equal to the task to fit into Moses' shoes. I know most of our youth sometimes feel like I'm not equal to the task, that my time has not yet come. I also want to tell you, this is your time, okay? Don't wait for tomorrow. This is your time. Your time to minister, your time to serve God is now. If you have Christ, you have what it takes. The minister serves because he has Christ. The elders serve because they have Christ. The deacons serve because they have Christ. So Christ is all you need. The faith in God is all you need. Therefore, I want to tell you to arise and lead this Kambui congregation to possess whatever God has promised for Kambui congregation. Don't wait for us. Arise, be strong and courageous like Joshua was told, and lead the people of God. There are many areas that the youth can serve. I know there are forums that we can get. Some of them are here in praise and worship and instruments. Wengine wetu tulilelewa kwa kanisa, the only instrument tunajua kupiga ni karingaringa. Mnajua karingaringa? But you people are strong and you are courageous. You have the keyboards. You have the drum sets. I don't know whether we have. But yes, the youth is what we need to take this congregation and parish
to the next level. And I want to encourage you. Whatever you need, you have it. You just need to start it up. You just need to wake up a bit early. Make arrangements as the youth. Who will be in church on Sunday? Who will be leading this and this? Can we practice a bit about it before the service comes? Spare some time. Sacrifice some of your time. And just give it to God. And I want to assure you, there is nothing that you sacrifice before God that you will lose. God is not a debtor to any man. Give your time. Give yourself. And make the service better. Why am I saying this? Most of the youth just complain about what is happening while they have what it takes to move this church to the next level. So don't complain. Don't murmur. Step forward and do it for the glory of God. Kanisa tusimame, tuombe na vijana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu Baba uishie milele. Umetupa vijana. Umebariki maisha yetu kwa vijana wa kupendeza na wamekuwa baraka maishani mwetu. Tumewaleta wakiwa wachanga kanisani na wamezidi kukua katika neno lako. Tunakushukuru kwamba ingawa vijana wengi wamepotea kando kando, bado tuna mabaki. Na hawa Bwana ambao ni mabaki, tunajua hauhitaji a big multitude, lakini kupitia hawa wachache, Mungu Baba, unaweza kufanya exploits hapa Kamboi na vijijini. Tunawaombea Bwana mzigo wa kazi yako. Tunawaombea kinyume na uoga ambao unazuia wao kufanyisha vipawa vyao kazi. Tunawaombea motisha. Tunawaombea the spirit of grace and sacrifice, ili watenge muda deliberately so, ili Mfalme wajitoe kwako. Waungamanishe pamoja kama kikundi in the fellowship, that they may spur one another, motivate one another for your kingdom. Tunapinga mambo ya complaints and murmurings na fear, wa kuona ya kwamba hawajatosha. Tunawaombea hekima na maarifa. May the fear of God descend upon them, O Lord, and establish this our sons and daughters. Na tunaamini wakati wao wa kufanya kazi ni sasa. Grant them the initiatives that they need. Grant them, O Lord, the grace they so much need. These ones will serve you. These ones will be your witnesses. These ones will move forward and take your gospel even to the villages. Grant them the wisdom to do so. Na Mungu Baba, katika mambo yao yanayowahusu kwa sasa, wengine shuleni, wengine kazini, wafanikishe twakuomba. Kutana na mahitaji ya kila kijana. Na Mungu Baba, ukaweza kuwarehemu kwa neema yako, wahifadhi, na Bwana ukutane na hoja za mioyo yao. Tunaomba Bwana utukufu wako uwe pamoja nao waondokapo na warejeapo, kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you. Ni mahinda ma PCMF kwa yazine, kwa ya PCMF. Mũkũrĩtie kũina, karibuni.
Thank you. Tũrĩa PCMF rĩ rwega nĩ maina wega biũ. Thank you mũno. Thank you PCMF. Mahinda maya nĩ ma team. TEE team. Nĩanjitĩrĩirie mamera tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ orĩ mũtũkenie. Ai mũtoĩ Ngai witũ mũtimũima, ai mũtoĩ ũrĩa tarĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Toĩ Ngai witũ mũtimũinyuĩ, Ngai mũtoĩ ũrĩa tarĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake. Nĩ kũmenya tũrĩ ore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Toĩ Ngai witũ mũtimũima, Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twĩ ngombo. Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Thank you. Tũkũrĩkĩrio kĩbindi kĩu kĩa nyĩmbo nĩ church choir. Church choir. Tarĩ tũhũrĩre yuthi rũhĩ. Ndinarikana kuga yuthi ũrĩrwo. Na nĩ kũinĩte wega mũno. Thank you yuthi.
mahinda ma secretary witũ wa kanitha. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩngenete rũciinĩ rwega na ngakenũrũrũka tondũ nĩ Mwathani ũtũmĩte tuone ona ũtũhe mũtungatĩri mwerũ. Rekei tũmũ-appreciate, tũmũkenerere, tũmũhũrĩre rũhĩ tũkĩmwĩra karibu. Atumia ngemi. Ĩni, Ngai nĩatwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi na marĩtwa makwa nĩ Gladys Nyamuhu wa Bũnyi na nĩhonokete. Mahoya ma district mahana ta ũũ, gwathomwo gatatũ na gwathomwo Sunday. We have the service in the district. Koguo ngwanĩra maita merĩ, Kabara A mũthenya wa gatatũ kana rĩrĩa mathomaga. I think it's Monday. Stanley Mojogu na Sunday kwa Jane Mobi. Kabara B mathoma kwa Mrs. Milka Kĩiyũrũ gatatũ na kiumia kwa Mrs. Janet Bogwa. Ndathine A kwa Mrs. Wakarura na kuo kiumia Margaret W. Bogwa. Ndathine B mathoma gatatũ kwa Stephen Gitau na mũthenya wa kiumia kwa Mr. and Mrs. James Thobe. Mũkũyũ mathoma gatatũ kwa Mrs. Githara na guo kiumia tugathoma kwa Mr. and Mrs. Peter Mwangi. Mũkeo kwa Mr. David Gatei on Sunday kwa Elder Gitau. Rĩa Gĩthu kwa Mrs. Naomi Moikia na Sunday kwa Mrs. Naomi Dinye. Genia kwa Jane Githara uwe na maita merĩ. Kugo Genia nĩ mũkũnindi gũcenjia. Na kuo kiumia Samuel Kago. Kaboi Hill magathoma kũrĩa mararĩirie na guo kiumia magathoma gũkũ kanitha-inĩ. Mũthenya wa kana gĩthomo kĩa Women's Guild kĩrĩ okuo na kundi karĩa gagatongoria nĩ karĩa Gĩthu. Na mũrerwo district ciothe magoka na marĩtwa ma committee members. Na nĩ mũrorio nĩ chair lady officials arĩa erũ na arĩa akũrũ macemanie thutha wa gĩthomo. All PCMF members ona marorio macemanie thutha wa gĩthomo. Twĩna marũa ma gũcokerio ngatho nĩ gĩkundi kĩa JPLC Committee Appreciation. We, the JPLC committee members, take this opportunity to thank you all for your support, prayer, presence on 12th February 2023. May the Almighty bless you abundantly and meet the desires of your heart. We are able to raise 106,850. A humble request to the district that did not meet the expectations. Kindly do so. Dadine B, you have a balance of 1,800. Kabara B, 1,950. Mukeo, 2,300. U.S. Secretary. Twina kimenyithia kĩngĩ kiumĩte gĩthĩ-inĩ kĩa Nyaga. Arĩmi othe nĩ mũkũmenyithio mũkarehe mbũni mũthenya wa gatatũ, that is Wednesday, mweri 22 wa ĩrĩ 2023, kwanjia kũrehe nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, that is 10 a.m. nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ 3 p.m. Mũkaririkanio atĩ ikarehwo mũthenya ũcio ũmwe nĩgetha icoke itwarwo kwa maketa mũthenya o ũcio. Nĩ kũringana na ũrĩa kwaiguithanirio mũcemanio-inĩ. Nĩ niĩ wanyu Secretary Macharia Bogwa. Twĩna ngwatanĩro ya arĩ na ariũ ithe witũ ĩkũrĩa mũciĩ wa Komuthei thaa 8. Njoke kamweke gaka njĩre Christian Education Officials ũrĩa twarĩkanĩire mathi macukuru-inĩ nĩguo monganie analysis cia thukuru. Tondũ twĩna kĩmenyithia tũtũmĩirwo all the way from head office gacoka gĩka-forward to us through the presbytery clerk. Gĩkoiga atĩrĩrĩ, KCP and KCSE 2022 performance analysis for the PCA sponsored school, that is public
and the PCA-owned private schools. Receive greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Please find the attached letter for your attention for further action. The performance analysis record should be reached the presbytery on or before 25th February 2023 for onward forwarding. Yours in Christ, Reverend Winnie Dongo, Presbytery Clerk. So, Adorato Heireweira, a Christian education, please do so before Muthenyosho wa mweri 25. Ushoge, go congratulate the T group, mashokete kuruta wira mwega, wa gutuinira, keep it up, muthii na mbere, uguo murathi mugithomaga, na no turenda andu angi ma join, koguo angĩkorwo ndũthomete, please, wĩrirĩrie gũthoma TE. TE nĩ kĩndũ kĩega, it's a good, gĩthomo kĩega, na arĩa marenda gwĩka higher diploma, no mone Elder Elisha Gai, please, rekei tũthome. Knowledge is power. Amen. Thank you, Secretary witũ. Mahinda maya nĩ makũrehe indo citũ iria tũreheire Mwathani. Twambĩrĩirie na 10%. Eh, 10%. Ukai nigetha Ukai. Mena 10%. You are. 10%. You are. Kanitha reke itũrũgame nĩgetha tũhoere gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani nĩtuoka mbere yaku tukihingia ũrĩa ũtwathĩte ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa indo iria ũtũhete. Nĩ ũratũringĩrĩria Mwathani, ũgatwĩra tũkũgerie, na ithuĩ nĩ tũkuona ũrĩa ũgũtwĩka. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciũkĩte haha mbere nĩgetha cikũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa imwe iria ũtũhete Baba. Thiĩ na mbere kũmatongia mĩhuko yao, ona arĩa angĩ Mwathani marutĩte na pay bill. Thiĩ na mbere Mwathani ũkĩmarathimaga. Tũkũhoya Mwathani thĩinĩ wa congregation ĩno itũ, ũtũringĩrĩrie Mwathani ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ nĩkuo ũtũrathimagĩra Baba. Mwathani reke tũtikanagonderere, andũ aku matikanagonderere tondũ nĩ ũtwathĩte thĩinĩ wa Malaki 3. Mwathani tũkũrehagĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Cirathime ici Mwathani cikĩruta wĩra waku Baba, ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere, na nĩgetha Mwathani andũ othe matuĩke a kũgunĩka ũgereire thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Cirathime na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Deacons. Deacons nĩ ũndũ wa mũhothi wa ndũire. You are.
Deacons. Thengiũ Mwathani o rĩngĩ ituka mbere yaku nĩ ũndũ ũtwathĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Rathima guoko guothe kũrĩa gwatũmbũrũkio thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa Mwathani kĩa mũhothi. Reke wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ ũtuĩke wa kũrathimithia rĩĩtwa rĩaku. Mwathani arĩa marega kũruta nĩ ũndũ wa kũrigwo kana kwaga matongie. Mwathani nĩ tũĩ atĩ nĩ ũtũiguagĩra tha na nĩ ũtũheaga ona cia kũrĩa na cia kũnyua, to wĩra waku ũngĩrũgama nĩ ũndũ wa kũrega kũruta irio ũtũhete. Twakũria ũtũringĩrĩrie Mwathani ũhoro wa kũrutaga mũhothi waku, nĩgetha Mwathani wĩra waku ũthiĩ na mbere, ici cirathime, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thengiũ, mahinda ma tũgũcoka gũkira tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Mathani 5 namba cia gũtara nĩ 225. Arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ 225. Gũcokerithia mathani 5 tũkwambia hau 28 kamũhari ka 28. Mũthomi nĩ Joyce Wambui wa Gĩthirĩ. Rũcinĩ rwega nĩ honokete, nĩ ndĩraigua o kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩu rĩake itheru, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Akorwo nĩ muonete, Ngai tũthome. Nake Jehova agĩkĩigua uge wa ciugo icio cianyu hĩndĩ ĩrĩa mwaririe nani. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte uge wa ciugo iria andũ aya moigĩte, o icio makwĩrĩte. Na rĩrĩ, ndeto icio ciothe moigĩte rĩ, nĩ njega. Na rĩkorwo thĩinĩ wao kwagĩa ngoro ya mũthemba ta ũcio wa gũtũma meĩndigagĩre na matũũre marũmĩtie maathani makwa mothe hĩndĩ ciothe, nĩguo matũũre monaga wega o ene na ciana ciao tene na tene. Thiĩ ũmere atĩrĩ, cokai hema-inĩ cianyu. No rĩrĩ, ha ũhoro waku rĩ, we rũgama haha hakuhĩ naniĩ,
njarie nawe nguhe ũhoro wa maathani mothe, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa ũrĩ marutaga, nĩguo makamekaga me bũrũri ũrĩa ngũmahe, makawĩgwatĩre ũtuĩke wao. Tondũ ũcio wĩmenyererei mũno, nĩguo mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu amwathĩte. Mũtikanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa Jehova Ngai wanyu amwathĩte mũthiage nayo, nĩgetha mũtũũre muoyo na mũtũũre muonaga wega, na nĩguo mũtũme matukũ marĩa mũgũtũũra maingĩhe mwĩ bũrũri ũcio ũgũtuĩka wanyu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Luka 4 kwambia hau 14 nginya 21. Namba cia gũtara nĩ 1170. Luka 4 kuma 14 nginya kamuhari ka 24. Ũrĩa ũkũmũthomera nĩ Alan Wainaina, na nĩ nyenja Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Akorwo nĩ muonete no tũthome. Nake Jesu agĩcoka arĩ na hinya wa Roho agĩthiĩ Galili, nayo ngumo yake ĩgĩtambũka ng'ongo ciothe cia kũu. Nake akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩgocagwo nĩ andũ othe. Nake agĩkinya Nazarethi kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, akĩrũgama athome. Nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii, akĩrĩkũnjũra, agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ: Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩĩni Ũhoro-ũrĩa-Mwega. Nĩandũmĩte menyithanie atĩ arĩa moheetwo nĩ mohorwo, ona arĩa atumumu nĩmegũcooka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ hunjagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Agĩcoka agĩgĩkũnja ibuku, akĩrĩcokeria ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũrĩra maitho. Nake akĩrĩka kũmera atĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio o ũmũthĩ, mweiguĩra na matũ manyu. Nao othe makĩmũgatha na makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo iria horo ciaumaga kanua gake. Magĩkiuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe mũrũ wa Jusufu? Nake akĩmera atĩrĩ, no gũkorwo mwanjĩra thimo ĩno atĩrĩ, mũthondekani ũyũ wĩhonie we mwene. O ũndũ wothe twanaigua atĩ wanekwo nĩwe o kũrĩa Kaperinaumu, wĩke o gũkũ bũrũri-inĩ waku kĩũmbe. Agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩrĩkwo bũrũri-inĩ wake kĩũmbe. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Thank you. Mahinda maya nĩ magũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũgatha Mwathani na rwĩmbo 323 ici njerũ na ngũrũ nĩ 257. Ũtheri wa karĩma-inĩ, keyboard na kwaya. Karĩma-inĩ
Umurete thĩ yothe, erũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, naho theri ũcio naguo ũnyore ngoro yakwa, tondũ Mwathani athĩĩni ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, anina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina mahinyĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joseph Gacwe wa Kamau, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Nĩamenyereire na akahonokia na ngamũkenera nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ. Ona kũhe mweke wa gũka gũtungata gũkũ, no ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ we niwe mwene mũgũnda na niwe ũthuraga ndungata iria igũthiĩ gũtungata mũgũnda wake kũndũ gũtiganĩte. Ngagĩkena nĩ ũndũ wa pceakambuichurch, nĩ tũgĩkoretwo tũkĩmenyanĩte na andũ amwe ta akĩrĩ finance chair, nĩ tũkĩonanangaga maingĩ na elders matiganĩte, ona members no gũkĩrĩ amwe twacemanirie nao rĩrĩa twamũkagĩrwo gũkũ hamwe na my family, na nĩ ngwenda gũgĩcokia ngatho. Ndĩratungataga kũrĩa Gĩthũngũri presbytery,
parish ĩtagwo Kahũnĩra, na nĩ ngĩkenete mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ tũtungate o hamwe na inyuĩ. Tũikaraga kũrĩa Gĩthũngũri na nĩ nyuma na andũ mauma majoini, ndiũĩ kana nĩ magĩkinyire, nĩ kuma na part of my family gũkaga, ngwĩciria matinagĩkinya, no tũrĩkĩmona hĩndĩ ĩngĩ. Njuge Mwathani atũmenyereire na agatwĩka wega. Nĩtũhoe. Mũthamaki Ngai, ithe mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ mweke ũyũ Mwathani wa kũigua kiugo gĩaku o rĩngĩ. Nĩtũkũria Mwathani ũtwarĩrie na ũtũtungatĩre, na Mwathani wĩkĩre ngoro citũ hinya ona kĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa Roho waku mũtheru gĩa hamwe na ũmwe witũ, nĩgetha tũtaũrĩre kiugo gĩaku. Ngoro citũ nĩũĩ harĩa nyota ũkinyĩte na ng'aragu harĩa ĩkinyĩte, na kũrĩa Mwathani tũthĩnĩkĩte. Nĩtũngĩhoya na ironda cia ngoro wĩtĩkĩre gũtuoha, tondũ nĩtũĩ nĩ ũracangacanga Mwathani igũrũ rĩa Roho waku mũtheru, nĩgetha ũtungatĩre ndungata ciaku. Kĩarie na ithuĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho mũtheru. Amen. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mweke mwerũ ũrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ wa fresh opportunity kana a second chance, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere wega. Na njuge ĩno nĩ message tũkoretwo tũkĩaranĩria within the parish congregation iria tũthiĩte igĩrĩ, na hihi ĩgakĩrĩka on Sunday ndagĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Anima, nĩgetha tũkĩrĩkĩrie ũhoro ũcio kuo. Na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa fresh opportunity nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere, ona gũtuĩka twerekeire kũrĩkia mwaka wa February, nĩ wega kũmenya atĩ tũrĩ o thĩinĩ wa mwaka-inĩ mwerũ kũringana na intention na message itũ ta kanitha. Ũhoro wa kwerũhĩrio mwaka nĩguo ũratũhe ũhoro ũyũ wa gwĩciria ũhoro wa mweke mwerũ. Na ningĩ to kwerũhĩrio mwaka, ona kwerũhĩrio mũtungatĩri, nĩ wega mũno kuga no another fresh chance, another fresh opportunity. Na nĩtugaga ona tarĩu twĩna thirikari itũ ĩrĩa ĩrakĩingĩrire wĩra late last year, onayo no thirikari njerũ. Ũguo tũrĩ ona mweke mwerũ even as a nation politically. Na no wega kuga nĩ kũmataga ũrĩa tũgwĩka na mweke ũrĩa Ngai atũhe. Mĩeke yanoka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na kũrĩ mĩeke tũtarĩ twahũthĩra wega, na magegania ma Ngai nĩ atĩ nĩ athiĩte na mbere gũtũhe mĩeke gũtakũmakania ũrĩa tũhũthĩrĩte ĩyo ĩngĩ. No na gũtuĩka Ngai nĩ aheaga andũ mweke wa kerĩ, gwĩ kĩndũ hihi gĩkoragwo tũtangĩhota kũ-reverse what we have lost. No tuge na to determine we can start all over again. Ũhoro wa mweke mwerũ nĩtugaga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a window of opportunity. Dirica ya mweke ĩhingũre. Dirica ĩyo ĩhingũre kana mũrango wĩ mũhingũre. Kũrĩ mũndũ woigire, when a door opens, run, don't walk. Tondũ ndũĩ mũrango ũgũtũra wĩ mũhingũre ihinda rĩigana atĩa. Ũguo window of opportunity kana a door of opportunity hĩndĩ ĩrĩa yoka nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga delicate balance. Tondũ no tũte kana tũgĩe. No tũte kana twĩke atĩa? Kana tũgĩe. Ũguo mweke ũrĩa woka ũrĩa tũngĩũhũthĩra nĩkuo gũkũ determine kana nĩ tũkuona irathimo cia Mwathani
kana nĩ gũcite tũgũcite. Na rũgano rũrĩa twathoma kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ wega kũmenya twathoma kuma ũhoro wa gũcokerithia Mwathani. Na gũcokerithia Mwathani, the whole book, context yayo nĩ ya andũ mahetwo mweke wa kerĩ. Tondũ ciana cia Israel kuma thĩinĩ wa Exodus nĩ ciahetwo Mwathani through Moses, Exodus 19. Tondũ nĩ maerĩtwo nĩ mekwĩgwatĩra bũrũri mwariĩ wĩna bũthi, wĩna iria, wĩna ũkĩ, na ũhoro ũcio werĩirwo aciari ao a maguka mao atĩ Ngai nĩ akamahe. Ona rĩrĩa matũraga Misiri nĩ merĩirwo Ngai nĩ akamahe. Na magĩũka makĩheo formula, na makĩheo the law, 10 commandments. Ici nĩcio mwarũmĩrĩra, ici mwatonya kũu. Kũu mũkwĩgwatĩra. No tondũ nĩ rũgano rũraihu nĩ tũĩ atĩ matiegwatĩire ihenya ũrĩa Ngai endaga megwatĩre. Historically nĩ twĩragwo rũgano, rũgendo rwa kuma Red Sea, maringa iria itune, gũcoka gũthiĩ nginya Jordan, cross into promised land. Yarĩ 11 days kana 2 weeks at most. Twĩ hamwe? Atĩ rwarĩ rwa wiki cigana? Maikarire ihinda rĩigana atĩa? 40 years. Nĩ ũndũ wa mahĩtia ma Ngai? Nĩ unbelief yao o ene? Tondũ nĩ magĩtũmire andũ a gũthiĩ gũthigana, tiguo? Matũma andũ a gũthigana 10 makĩrehe riboti negative. Kũndũ nĩ kwega, no kaĩ. Rekei ndĩmwĩre, no kaĩ. Ndiĩkaga gũkũ nĩ kũrĩ andũ a no kaĩ. Andũ a no kaĩ nĩ andũ aritũ, na nĩ andũ oru, na nĩ andũ macokagia andũ arĩa angĩ na thutha. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, no kaĩ. Tũronire andũ kũu mahana marimũ. Andũ, rĩu nĩ kuga, na magagĩtĩria gũkũ gũtirĩ andũ a kĩgathi. Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ andũ a kĩgathi. Tũreroranĩrie tũrona tũhana kĩ? Ndahi. Ona Wanjiru wa GP ndakĩinĩte ũhoro wa roho wake wa ũndahi. Twerorania, nĩ ũraimagine andũ makerorania na marimũ makona o mahana ndahi. Nĩ kuga matingĩhota. Ngai nĩ oigire nĩ amahete, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, Ngai auga nĩ akũhete, ndarakwĩra atoĩ nĩ kwarĩ na marimũ. Ngai akiuga bũrũri ũcio nĩ ndĩmũnete, ndarariganĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na Wakanani na Wahivi na Wayebusi. But God says, I have given you. Nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ mũtirĩkoragwo mũrĩ aiki mwanyita my law, sheria ciakwa, tũtwarane hamwe na inyuĩ. Akanani matigũkorwo marĩ kĩndũ mbere yanyu. I will go with you. Na ndatwarana hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa kũnyita kiugo gĩakwa. Akanani ona matirĩ agenda-inĩ yakwa. Mwathani agocwo. Tondũ ti kĩndũ compared na niĩ. No message yakwa nĩ atĩrĩrĩ, rũgendo mangĩathire 2 weeks nĩ ũndũ wa kũreherwo riboti nĩ andũ 10 makiuga kũu, na makĩrĩ andũ aingĩ tondũ ngwĩciria mahanaga kanitha gaitũ ga PCA ka majority tũgagĩikia kura. Andũ 10 mahotete erĩrĩ nĩ amacinda. No rĩmwe ũhoro wa ma to nginya ũkorwo na andũ arĩa aingĩ. Ona ũhoro wa ma no ũkorwo na acio anyinyi, angĩkorwo nĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ haha nĩ erĩ moigire atĩ
Kũndũ kũu nĩ tũgwĩkwegwo atĩ 2 out of 12. Na nĩ wega mũno gwĩciria hau andũ arĩa matahagwo nĩ rũhuho rwa andũ aingĩ. Tũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ti ũrĩa andũ aingĩ maroiga. Ngai angiuga tũgetĩkia ũguo. Magĩgĩthiũrũrũka 40 years. Na context ya Deuteronomy chapter 5, ona ũngĩambia kwanjia verse 1, rĩu maracokererwo Mwathani rĩa kerĩ. Go read, you'll find the 10 commandments there. Nĩkĩ? Preparing the people to possess the land afresh. Kũharĩrĩrio, you lost it 40 years ago. You lost an opportunity. You lost a chance. Nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia nĩ mwathiũrũrũkire mĩaka 40. Mũgĩthĩnĩra werũ-inĩ, mũkĩaga kũrĩa, mũkĩaga kũnyua, mũgĩtuĩka andũ mahana ta andũ arĩa angĩ matararũmĩrĩra Ngai wa Isiraeli. No mathĩna maya, they are about to come to an end. Ũkai rĩngĩ mũcokerithĩrio, o ũguo ibuku rĩtagwo gũcokerithia. Rĩtagwo deuteros na nomos, nĩ kuga rĩa kerĩ kũheo sheria, giving the law a second time. What is the communication? Communication kuma kũrĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ, o andũ aya aremi, o andũ aya maremirwo nĩ kwĩgwatĩra, o andũ aya marusire opportunity, mateire mweke, makĩ-waste chances. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, mũbango wakwa rĩ, wa mwĩgwatĩre rĩ, ũrĩ oho. Na nĩ ngwenda kuga gũkũ Kambũi, tondũ ndiũĩ what Kambũi has lost. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa wana lose gwaku ta mũciĩ as a family. I don't know what you have lost. Thĩinĩ wa wĩra, mĩeke ĩrĩa yanoka ĩgatuĩka wasted chances. Ũgakorwo ũgĩteretha 10 years, 20 years, 30 years. But there is good news today. Ate the plans cia Ngai cia gũgũkinyĩria kĩu endaga gũgũkinyĩria, mũbango ũrĩ oho. Mwathani arogocwo. Mũbango ũrĩ oho. Angĩkorwo nĩ Ngai ndagarũrũkaga, no kwĩgwatĩra nĩwe. Hallelujah. Nĩkĩo aragĩũka akoiga maririkanio, na akamera maũndũ mothe ndanaigua nĩ ũndũ wa ũremi wanyu nĩ njiguĩte, ona rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathire cigĩthondeka golden calf, na ndoka ndameta moke tũcire makĩrega gũka, magĩtũma Musa makĩmwĩra thiĩ, ũrĩa Ngai egũkwĩra ũkĩotwĩre nĩ tondũ they were not ready even to have a relationship with God. Nĩ ũndũ wa ũremi wao. Rĩmwe nĩ tũthiaga tũkora kũnene mũno na Ngai, nginya ona tũtirenda anything ĩkũgwatanio na presence ya Ngai. Ona gũka kanitha nĩ gũtindĩkĩrĩrio. Twĩraga arĩa angĩ, kũrĩ mũthuri warĩ kũrĩa gwitũ, hĩndĩ ndarĩ mũhunjia, anjĩraga rĩu rĩ, ndamwĩra oke kanitha, kanjĩra ithuĩ ndiakũneire andũ akwa, rĩu nĩkĩ kĩngĩ. Tondũ anengera na andũ ake, rĩu nĩ ũguo. Ndarenda we gũkuhĩrĩria, no wamũrũmĩrĩra ũgagĩkora gwĩtwo ũndũ atekwenda gwĩtanio na Ngai hakuhĩ, tondũ nĩ arenda wĩyathi. Tikaga gũkũ nĩ kũrĩa andũ mendete wĩyathi wa gũthiĩ kũrĩa mekwenda, rĩrĩa mekwenda matekũrio, gwĩka ũrĩa mekwenda rĩrĩa mekwenda, kwaria ũrĩa mekwenda rĩrĩa mekwenda, matarĩ mũndũ ũkũmoria. You cannot be in church and be independent of God. Nĩ ndaiguire ona hĩndĩ o makwĩrire thiĩ, arĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mwathiĩ mahoya, thiĩ, kwĩna kĩũngano, thiĩ, mũcoka mũke mũtwĩre ũrĩa gwĩka atĩa.
Ngai agakĩmera atĩrĩrĩ, mĩaka 40 nĩ wastete. But thank God, ndĩrenda kũmũhe mweke ũngĩ. Andũ anyu nĩ njũĩ ona arĩa maumire Misiri, aingĩ nĩ makuĩrĩire gũkũ werũ-inĩ. No nĩ tondũ ĩno nĩ another new generation, ndĩrenda kũmaririkania atĩrĩrĩ, no ndĩrenda megwatĩre. Hallelujah. Rĩu mweke ũyũ rĩ, wa mbere tũhetwo, ngwenda kũgweta ciugo maũndũ matano tu ma ũhoro wa kwerũhĩrio mwaka kana mweke, nĩgetha tũrĩkie na kĩndũ kĩa mbere. I'll be using the word look, na ya mbere nĩ look back. Look back nĩ kũroria maitho na thutha. Mũndũ mũkinyie 2023 akona mweke mwerũ, nĩagĩrĩire gũcokia maitho na thutha, atuĩke mũtari wa irathimo cia Ngai na mawĩko ma Ngai, aihũrie ngatho ngoro-inĩ yake. Mweke mwerũ tũrerwo atĩrĩrĩ, because we have the chance, Ngai aracaria a grateful heart in us. Ndĩka nĩ mũĩ andũ matarĩ ngatho mwanacemania nao, mũrahorera, nĩguo mũhoreraga. Niĩ ndĩrogete njarĩria itu, ndirĩ ndĩramũmenya wega, no akorwo nĩguo mũhoreraga ti wega mũno. No twaranĩrie, kana ndĩragũthũka mũno, ndĩ mũnegeni. Rĩu no ngorwo nĩ mũnegeni ũcemanie na andũ ahoreri, ndeithiai andũ a Ngai. Ũkaroria maitho na thutha, ũgatara irathimo. Neno yaragia ũhoro wa change of attitude about everything. Nĩ tũrĩ na atumia na ta ithuĩ arũme, rĩu ndĩmarũgamĩrĩire haha, gũtirĩ kĩndũ kĩa arũme monaga kĩega gĩa atumia. Nĩ wega ndĩmumbũrĩre. Atumia matirĩ mĩtwe mĩega. Nĩguo tugaga atumia nĩ marutaga maũndũ mao ta ciana. Ona muona athuri meikarĩtie haha ũguo, nĩguo tugaga twacemania nao. Na nĩ wateithia aitũ. No nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kwaga gũtara irathimo, tũgatuĩka andũ matarĩ ngatho. Na manama mũndũ akiuma kwao, nginya rĩtwa akagarũra. Na we ndũngĩgarũra rĩaku, no ũcio ti ũndũ. Akoiga egũikarania nawe. Amwe ona mambĩrĩirie gũikara kanyũmba ka rumu ĩmwe nĩ mararirikana. Nguo yarĩ ĩmwe ya gũthambagio. Na manama agĩstiki nawe mũndũrũme nginya ũkĩrũgama. No rĩu nĩ wagimarire. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga ngatho. Ko tangĩrora na kũu mumĩte na mũthuri na mũtumia, tondũ to athuri ona atumia, ona mauga athuri nĩ chaitani. Tiara na mũgũrũki ũcio. That is being very ungrateful. Surely. Ithe wa ciana ciaku atuĩkire mũgũrũki-rĩ. Kotangiuga ũguo ona angĩkorwo ndakinyanĩire, nĩ ngũrora na thutha, ndore rũgendo Mwathani wanatũrehe, njihũria na ngatho, hotage gũtara irathimo
ndegetha ngamagnify maũndũ marĩa mega namo marĩa manini matarĩ mega ngatigana namo, na ndagĩa na ũhoro wa ngatho ona thayũ nĩ kwagĩa mũciĩ. Gũtuĩkaga mũthuri ona ũngĩgĩũka irio wĩigue nĩ cirũrire cumbĩ na nĩ ũĩkaine ndũrĩ mũndũ wa ngatho, no tũirio ũrugagĩrwo na itirĩ ciarũra, ona rĩrĩa ikarũra tondũ ndũcokagia ngatho ndũkanarie kira. Nyamaza na unyamaze milele. No ũngĩkorwo nĩ uga irio icio nĩ njega, irio icio nĩ njega, igua na rĩrĩa cikarũra ciumbĩ woiga nĩ gũkamenywo nama nĩ njũru, tondũ mũndũ ũcio nĩ acokagia kĩ? Ngatho. Ithuĩ na rũgendo rwitũ rwa Mwathani tũkĩambĩrĩria nĩ tũcokie tũrore 2022, tũrore ihinda rĩa COVID, tũrore kuma twahikire tũkĩhikania, ciana tũiga itigathoma, nĩcio icio rĩu ima wĩra, na nĩcio rĩu icio handũ ha gũciĩraga atĩ itikarehe mbeca ciao harambĩ cia kanitha-rĩ, cokagia ngatho Ngai nĩ acikinyirie harĩa ekĩte, tondũ moka gũkũ kanitha nĩ gũtunywo maratunywo. That is an ungrateful heart. Count your blessings, go back and celebrate atĩ Mwathani nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Number 2, look around. Look around. You look around for opportunities. Kũrĩa andũ nderaga niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno ndũire ndĩtigĩrĩte thiirĩ ũyũ kuagwo bengi marũni. Ndiũka inyuĩ nĩ mwĩtigĩrĩte, ndona mwarĩ wa ithe witũ ya tũngĩtwarana nake rĩa ndora nĩ etigĩrĩte thiirĩ. No nĩngĩthokire kuona atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩhota gwĩka na tũbia twaku tũnini, rĩmwe ũgatake risk ũkoiga atĩrĩrĩ, ona kũhana atĩa kana atĩa project ta ĩno ndingĩhota kũmĩrani itarĩ na gathirĩ kao, na thirĩ ũcio naguo nĩ ũrutaga andũ discipline. Okay? No, when God gives you another opportunity, no uge atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ona thĩinĩ wa ũrĩithia wakwa, ũrĩmi wakwa, whatever business I'm doing, go that extra mile because it is a window of opportunity. Na hau harĩ mweke Ngai aheanĩte. Tia ona agĩkũyũ no moigaga guoya mũnene ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ndũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩ, angĩ meciragia atĩ nĩ mageririe na makĩremwo. Kaĩ ũgeretie maiga no karemwo. Na kũhoya igatharara ndũgatigĩre no ĩni ndũkae gũkira wĩciria atĩ ũhoro nĩ wekire atĩa. Mwathani aroiga nĩ aheanĩte mweke ũngĩ, tigana nayo mĩhĩtũku. Arise and step forward ona thĩinĩ wa business yaku ge atĩrĩ, tondũ Ngai nĩ aheana mweke. Go look around nĩkĩ ingĩka. Arahũka warutire biacara ĩmwe kĩrema ĩgũtũraga ũtũinĩire ũrĩa biacara ĩ nditũ. Kaĩ tũtarona andũ magĩtongana no biacara mararuta, karĩ o we yaritũhĩire. Ũyũ warema-rĩ ndũgerie ũngĩ. Gũtiĩragwo toĩ kũbĩra nĩ oĩ kũhoria, ndũgĩthiĩ ũkahorie, ndũkĩrĩ ũcio ũngĩthiĩ ũkahorie, thiĩ ũkahorie, waremwo nĩ kũbĩra. Mwathani arogocwo. No nĩ ũru mũno tũtuĩkage atĩrĩrĩ, bas my case is closed, my file is closed. No woigire. Let us arise. Tũhingũre maitho twĩre Mwathani nyonia mĩeke. Ona yo tungata Mwathani nyonia mĩeke. Wageririe gũtungata ũkĩretreat. There is another opportunity. Look around and all these doors are around and they are open. Number 3. Look forward. Twĩna mĩeri rĩu ĩ mbere itũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai eraga andũ aya a Isiraeli mokĩre mathiĩ makegwatĩre nĩ kaũndũ ke in the future. Na harĩ P ithatũ ngũgweta Ngai oigaga tugaga atĩ
Ngai ndagarũrũkaga thĩinĩ wa P ithatũ. P ya mbere nĩ ĩrĩa ngũgwetete. God does not change in his plans. Tondũ Ngai ti mũndũ. Mũndũ nĩwe ũgarũrũkaga, no Ngai ndagarũrũkaga. Mĩbango ya Ngai igũrũ rĩaku na mũciĩ waku na gũgũtheremia na gũkũrũĩrĩra na gũkũrathima, those plans will not change. Mwĩhoki mũndũ niwe mũrume, tondũ mũndũ no arĩ gũconora. Gũkũ kwanyu andũ nĩ matigagwo matawa-inĩ. Nĩ mwaragia ũguo? Ti mũndũ nĩ atigirwo matawa-inĩ. Ona na kũrĩa gwitũ. Tondũ ũngĩhoka mũndũ mama no arĩ gũtiga matawa-inĩ. Tiga kũiga mwĩhoko waku harĩ mũndũ. Tondũ mĩbango ya mũndũ nĩ cenja, no ya Ngai ndĩcenjagia. Ngai arauga mweke ũyũ mwerũ rĩ, look forward because niĩ ta Ngai mũtugo wakwa nĩ kwaga kũgarũrũka. Ũguo rĩ, mĩbango ĩyo no ĩkũhinga. Then Ngai ndacenjagia thĩinĩ wa purposes. Ũngĩohithania na purposes cia Ngai, mĩoroto ya Ngai, wĩra wa Ngai, the will of God, ũtuĩke nĩ gũtungata ũratungata, that is what God blesses. Mwathani agocwo. Before mwĩto wa Musa, Ngai nĩ arĩ na purpose ya ciana ciake karutwo Misiri. Angĩrũmĩrĩra mũbango wake na muoroto wake agũkoreho, no gũcemania na Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno tũcarie the purposes of God in our generation. Twĩohithania nacio, hau tũtingĩaga Mwathani. Mwathani no egũka if we are in his purposes. Angĩkorwo nĩ gũtungata arĩa angĩ, nĩ gũthiĩ kũhoya hamwe nao, nĩ gũtungata ciana cia ndigwa, nĩ gũthiĩ kũ-encourage one another. Arũme, tondũ arũme matũraga mahurunjaga arĩa angĩ makĩmacokagia na thĩ instead of motivating them. Twarĩ na conference ĩrarĩ kũrĩa Mombasa, na kiugo kĩrarĩ motivate one another to godliness and good works. Ũhoro wa kũ-encourage one another. Arũme matũraga moranagia wĩ nakĩ. Na andũ a gũkĩhuhĩrĩria mũndũ apapate nĩ ũragerageria, nĩ ũreka wega, nĩ ũrathiĩ wega. Agakĩigua so discouraged. No mũndũ rũme ũngĩohithania na purposes cia Ngai, Ngai no arĩũkaga kũmũrathima, tondũ nĩ aramenya arenda ũthamaki wake wararame. Wa Ngai ũkĩararama, na waku naguo ndũngĩkundera. Mwathani arogocwo. In his promises, P number 3, God does not change in his promises. Thĩinĩ wa Numbers nĩ tũkiuga atĩ God is not a man. Ngai ti mũndũ nĩgetha henanie. Ũrĩa oiga nĩ arũmagĩrĩra aoke ahingie. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Ngai woigire, Ngai no ekũhingia. Tũtikae gũkua ngoro andũ a Ngai. Tũtikae kuona ta twahĩtirie nĩ gũka kanitha. Tũtikae kuona ta twahĩtirie nĩ gwĩtĩkia. Angĩkorwo nĩ Ngai twĩtĩkĩtie, ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. God will never ever change. Na nĩkĩo amerĩire na makĩrega kwĩgwatĩra, no mĩaka 40 thutha-inĩ agoka, tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na amina. No ekwenda ikinyanĩre. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina, nĩ na amina, nĩ na amina. Atumia nĩ ũndũ wa kũmenyera kũhenio nĩ athuri ao, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩĩranĩro mendaga gwĩtĩkia. Niĩ itanahikia mũtumia wakwa ndamũhenirie nĩ ngamũtwara London, na ndiũĩ ingagĩrĩrwo naku. Rĩu nĩ mĩaka 30. Ciĩranĩro cia arũme itikagirie wĩtĩkie cia Ngai. Tondũ andũ arĩa magomeirwo nĩ kwaga gwĩtĩkia. Ũkerwo kĩna, ũgacoka ũgathiũrũrũkia, ũkerĩrwo kĩna. Arũme rĩu nĩ akwĩihũria. Atĩ ndĩna account no nĩ fixed.
fixed nĩ ikara kahinda kana ndũngĩroka ũkagĩire mũgetangĩrĩra Ngai agoka. No maiguagĩre itha ti kwenda kũrigwo atĩrĩrĩ ũyũ ngũmwĩra atĩa aigua ngire aiguage anga nĩ ndĩ buroti kayore kũ. Look forward. God is giving you another chance na kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkwagĩra angĩkorwo nĩ niĩ tũgũtwarana nawe nĩ gũkwagĩra. Mũciĩ waku rĩ hau ũraigua kwĩrĩire ngoro mweke mwerũ nĩ kuga atĩrĩrĩ no there is still hope. Mwathani agocwo. Nĩ watiganĩirie nginya ũtungata indo warutaga na nĩ wega ndĩmwĩre from the word go ndĩmwĩrire niĩ njũkĩte gũkũ no ngumo ya kambũi niĩ yangoraga kũrĩa ndarĩ gwitũ nĩ Endoreti na niĩ ndiũĩ no nĩ kũrĩ andũ makiugire rĩu ona gũtungata gũtirĩ baida ona indo kũruta kiuga kaba wongerere nduka ĩngĩ na niĩ makaga ona rĩrĩa andũ makuga kanitha-inĩ atĩ gũtirĩ na indo kaĩ no kanitha gũkoragwo kwagĩte mũndũ wonaga matatũ nĩ ahingũre ĩngĩ nduka nĩ ahingũre ĩngĩ saruni athiaga kiumaga cia gĩcagi agĩthiaga saruni iria nene ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩkarĩ o kwa Mwathani gũkorwo kwĩna thĩna tondũ maũndũ maku matirĩ macoka nakĩ na thutha no maũndũ macio manyitanĩte na ũhoro wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kuona ta ciĩranĩro cia Ngai tahingaga. I'm here to remind you, my brother, my sister, the promises of God, they are yes and amen. Nĩ kaba kuga atĩrĩrĩ this new chance, new opportunity, new year uruge kuo gatarũ-inĩ mweke ũyũ naguo go propel to the next level in the name of Jesus Christ. Number 4, look inside. Look inside. Nĩ mweke wa kũrora na thĩinĩ na kanitha wa Ngai gĩkĩ kĩngĩtonya nĩ twahona. Nĩ tũgĩte na andũ matirĩ wĩra ũngĩ tiga kumagara na toci makĩmũrĩkaga arĩa angĩ mena thĩna. Ũyũ nĩwe tiga nĩ ũyũ kambũi ĩngĩthiĩte na mbere tiga nĩ ũyũ Paris ĩngĩrĩ gũthiĩ na mbere tiga nĩ ũyũ PCMF nĩ ĩngĩahona tiga nĩ ũyũ youth tiga nĩ ũyũ ona mĩciĩ nĩ mũthuri nĩ mũtumia. No tũrendwo tumagare na kĩndũ gĩtagwo gĩcicio handũ ha toci nĩgetha tũkerora ithuĩ ene because the problem ĩngĩaga kwambia na niĩ ĩyo ĩngĩ nĩ pointing fingers, blaming and accusing. Na mũrimũ ũrĩa mũnene ũninĩte kanitha ihinda rĩrĩ nĩ andũ arĩa materoraga no moĩ kũrora arĩa angĩ mũno. Gũkũ tondũ nĩ kwa miceni nĩ njũĩ andũ acio matirĩ gũkũ. Gwĩ pastor werire andũ ake akĩmera mũgoka Sunday atĩ mũgoka rĩ ndĩmuonie mũndũ ũrĩa ũtũrĩtie kanitha ũyũ na thĩna agĩthondekithia ithandũkũ rĩa maiti akĩrĩiga harĩa na thĩinĩ agĩkĩra gacicio andũ makĩbangwo raini ũkai mũkĩingagĩra ũkĩingĩra ũkarora hau thĩinĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũtũrĩtie kanitha ũyũ na thĩna. Rĩu mũndũ athiaga akarora keona karĩ ũ Mwathani arogocwo akiuga karĩ ũ wĩciragia nũ toria ũcio mũrigainie wĩciragia nũ we kwanja nĩguo ũheaga ndeto cia andũ arĩa angĩ wĩciragia nũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩtũteithia kuga atĩ Mwathani ta Isaya auge I am a man of unclean lips, Lord it is me.
Daudi niwe ũcio atunyauria mũtumia na mũragithia mũikia na kũrĩa jeci-inĩ na andũ nĩ monagio thĩna reke ngũthaithe. No Zaburi 51 Daudi ũyũ nĩkĩo etagwo a man after God's own heart. Tondũ rĩrĩa oima nja ya wega wa Ngai, Ngai nĩ mũteithagia akahehenjeka. Ona mehia ma Saũlũ na ma Daudi nĩ maingĩ ngũmakie. No Saũlũ arĩ ngoro nyũmũ ta ihiga, ndarĩ na ũhoro wa kũhenjeka. Daudi o ũcio mũragani nĩ athiaga akoiga, take not your Holy Spirit from me. Nĩ niĩ, it is me. Na Ngai nĩ wehĩtĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa njũraganĩte, Ngai nĩ wehĩtĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa ndunyanĩte mũtumia, Ngai nĩ wehĩtĩirie. You know, his heart was focused on God. Na nĩ eroraga thĩinĩ wa Ngai, nĩ niĩ, it is me. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha tũrĩkinya hau, hakuga ti athuri a kanitha, ti mũtungatĩri, ti memba, aca, ti mũtongoria ngawa, it's me standing in the need of prayer. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya hau, kambũi, mweke mwerũ no tũkũũkenera. Tondũ Ngai nĩ nginya nĩ egwĩka ũndũ. Tũgũtũũra tũrotanaga nginya rĩ. No ũcio mwega mũthingu kũrĩ ũrĩa ũngĩ. No ũcio wagĩrĩte agatigara o kũmũrĩka arĩa angĩ na toci. Na amwe rĩu moka nginya na toci iria cia gũchanji tiga iria cia mahiga. Ũrĩa. May God help us to look inside. Kera Mwathani, start with me. Pass me not. Ndũkahĩtũke ũgĩcerera arĩa angĩ. You know, you are taking priority. Mwathani, start with me. Start with me. Kanitha waku ũrotana gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ũngĩheo mweke ũyũ no heo ũcio ũngĩ no heo ũcio ũngĩ. No kanitha ũngĩoya mweke uge atĩrĩ, Mwathani, ndũraga njorotaga arĩa angĩ. No Ngai nĩ ngwenda ũnyonie. Kuga wĩ mwĩhia kanitha-inĩ ti kĩndũ kĩa kũmakania, tondũ nĩkĩo Jesũ okire. Nĩ gũka kũmetĩkĩra na kuga, Mwathani, maya ndeithia na ũtugi waku. No andũ kũhera mehia gũtirĩ, tondũ ona gwĩtĩkĩra mena mehia gũtirĩ, ũkuona mũndũ nĩ egũgũtwara igoti-inĩ rĩu ũmwĩrĩte na mehia. Ngai twakinyire hau rĩ, na rĩkorwo Ngai ahehenja ngoro citũ, tugage atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ niĩ njiyũirwo nĩ ũiru, nĩ niĩ njiyũirwo nĩ rũmena, nĩ niĩ ndanogereire ngĩkua ngoro, nĩ niĩ ndũragia mbara, nĩ niĩ ndindaga njakĩtie mwaki wa andũ mamenane na matigane na maharaganie wĩra wa Ngai. Ndĩraiguire kũrĩ andũ angĩ maroigire atĩ makaruta indo ciao kwagĩra cianyu, no angĩkorwo nĩ cia Ngai, ndagũthaitha, my brother, my sister, nĩ kwega tiga gweterera gũkagĩra, cia gũtungata Ngai, ngoro citũ na indo citũ tũrĩ a Ngai. Gũtirĩ mweke tũkũreka tũhĩtũke ta ĩrĩa yanatũhĩtũka, tondũ finally we are looking up to God. Zaburi 127 inasema, tiga nyũmba yakirwo nĩ Ngai, ameaki marutaga wĩra wake. Mweke ũrĩa Ngai atũhete rĩ, nĩ wa kũrĩa tũreyakagĩra rĩ, twĩre Mwathani rĩu njakĩra nyũmba njakagegekata ĩkamomoka, tũgũtira maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga, tondũ umaga kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ũtangĩteithio nĩ Ngai, ndũrĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Mũtongoria wa yuthi ũtangĩteithio nĩ Ngai, ayuthi wenzako matingĩgũteithia. Mũthuri wa kanitha ũtangiuga atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro rĩakwa, ndũngĩteithĩka.
niĩ tondũ nĩ njũkĩte gũkũ ndĩ mũgeni ndĩmwĩra o ngĩambĩrĩria Ngai atangĩndeithia ũtungata-inĩ wakwa gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia gũkũ. I will lift my eyes to the Lord, and unless the Lord helps me, I know I'm on my own. No nginya tũkinye hau tũmenye atĩrĩrĩ, it is not our traditions, it is not our experience, not our money, not our power and ability and names and reputation. No, this church belongs to God. Na no Ngai we mwene ũngĩhanda kambũi, no Ngai we mwene ũngĩcokanĩrĩria kambũi, no Ngai we mwene ũngĩhonokia endwa aitũ arĩa me mĩciĩ. Kanitha nĩ ndona nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ mwake wega, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na andũ aingĩ ndiũĩ, no nĩ wega kuga atĩ ona korwo ndũrĩ wakorwo na andũ aingĩ gũkũ Ngai no ahote kũihũria andũ. We ũngiumaga ũtuĩke mũhunjia, ndũkae kũiganagĩra wĩ gũkũ wĩ wiki, no Ngai ũngĩhota gũtũteithia tumagare twĩre majirani ũkai tũthiĩ nyũmba ya Ngai. Tũtingĩhota gũikara ona korwo Ngai nĩ mwega na nĩ atũrathima na twĩka tũtikwenjoy indo icio tũrĩ aiki. We will not enjoy the blessings of God on our own. No. Our brothers belong here. Our sisters belong here. Our neighbors, they belong here. Because this is the house of God. No Ngai atekĩte ũguo. Our efforts nĩ cia tũhũ. So nĩ gũtira maitho maitũ na gũthaitha Ngai na kũmwĩra Mwathani tiga ũkire mwaka ũyũ wa 2020 mweke ũyũ gũtirĩ ũngĩhota. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩ hena mweke. Kwĩ mwanake waheirwo mweke oigĩte nĩ ekwenda kũhikania in a certain community, akĩrwo njĩra ya kũhikania gũkũ nĩ ũthiĩ tũhingũrĩre ndume ciĩ gĩcegũ, ũrũgĩre ndume ũnyite mũting'oe. Ya mbere gĩũka na ũru mũingĩ mũno, akiuga he ĩno nĩ kũnjũraga kĩreke hĩtũke. Ya kerĩ ĩgĩũka ĩhuhĩtie gũkaihũra kĩbii mwarĩ wa ithe witũ, akiuga rĩu tondũ ndamenya ciuma ithatũ ĩtigaire o ĩmwe kaba ngue na ya gatatũ. Na nĩma ya gatatũ ĩkĩhingũrĩrwo akĩrũgĩra no agĩkora ndĩrĩ mũting'oe. Ũyũ nĩguo mweke waku wa gatatũ, no korwo nĩ ndume ĩyo ĩtarĩ naki na mũting'oe. Nĩtũrũgame. Ngũkũinĩra rwĩmbo Baba hawa ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, ndatũũraga nduma-inĩ Hilden, ngoro yakwa thĩinĩ, niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, mawĩko maku we Ngai nĩmangenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩka magegania na ndũtĩhagio na kĩrĩgĩrĩria gũgũtũkia Ngai
mũrũmu nowe nĩanjitĩrĩirie na kũnengera ngoro ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme irĩ ndona ũndigĩte kanokanogio nĩ niĩ ũgwĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩria ũkanjohera na ũkariganĩrwo ndarigĩria gũgũtũkia onane nawe Ngai wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũkĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ũhoyaga ũnjohere baba we wakanjohera ugathambia niĩ ngamera ngatĩkĩrĩka nĩwe ndarigĩria gũgũtũkia hanane nawe Ngai wĩ Ngai mahinda mothe mũthamaki noguo nĩguo niĩ mweke wa kerĩ Jehova mawĩko maku nĩ manene mũthamaki Ngai twambaragia rĩtwa rĩaku na twarĩtie we thank you Jehovah worship you for another chance another opportunity another time Jesus ira Mwathani nĩ wega nĩ kũhe mweke ũngĩ na kuga nĩ kũheo mweke nĩ kuga atĩ Mwathani ona mehia nĩ ohagĩra nĩ kuga ndegũtũũra arakarĩte niwe forever na kuga atĩ ndegũtũũra na marakara nĩ kuga everyday gũkũhe mweke na gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ gũkũhe chapter njerũ ona gũtuĩka chapter icio ingĩ anakũhe nĩ wanathũkia wanahuruja mweke wanahuruja mahinda wanahuruja indo wanahuruja ona mathaa ma ũtungata wanaheo irathimo ũkaga gũciĩkĩrĩra na ũkarigwo nĩ ciake ona ũgatiganĩria wĩra wa Ngai ona ũgacoka mawĩra-inĩ maku ona ũgacoka maũndũ-inĩ maku ona ũkagonderera no Mwathani aroiga nĩndĩrakũhe mweke mwerũ nĩ wĩra waku kwamũkĩra na kuga Mwathani I am ready to start again. I'm ready to start again. Thank you for the new chance. Mwathani nĩ wega. Thank you for the fresh opportunity. Ate family yakwa ndĩgũthira nĩ ũramĩhe mweke rĩngĩ. Ũtungata ũrĩa wa Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ndũgũthira nĩ ũrahe mweke ũngĩ. I can start again. I can start afresh. Oh Lord, we pray for your grace. Jehovah Father, that you may kickstart the ministry. Oko Ngai, netoe Jehovah Mwathani wanatungata, wanahũthĩra andũ aku, wanaruta wĩra gũkũ kambũi, no nĩtũrahoya kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩambĩrĩria kĩerũ, Mwathani na ũhũthũ witũ na wonje witũ, ĩtĩkĩra Ngai,
mwene twanatũra tũriganĩirwo nĩ wĩra waku no mbara na muku na nyamũkano na Mwathani kũrekereria wĩra waku ũgaconoka. Remember mercy and give us another chance, another opportunity, oh God, another opportunity, King of all glory, in the name of Jesus Christ. Okorwo wĩ hau na nĩ ũroiga tũkĩhinga ndiũĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana kĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ waigua atĩ nĩ ũrera Mwathani ndĩrabatara mweke wa kerĩ. I don't know in what area. Ũka na ihenya tondũ nĩgetha tũrĩkie hamwe. Kana ũroiga atĩ Mwathani mweke ũyũ nĩngwamũkĩra ũndekere ũtherie ya kale yapite yakuwe mapya, mwanzo mpya ndio maombi yangu. Apĩrĩria na niĩ rĩngĩ ndarĩ mũndũ wa gũtungata ona kũhoya ona kwĩhinga ona gũthoma kiugo gĩaku ona kwerekeria arĩa angĩ, no ũhoro ũcio nĩ wathire ũgĩthirĩrĩkagĩra. No rĩu Mwathani nĩ ngwenda kwambĩrĩria rĩngĩ hamwe nawe. You are there and you are saying, pray with me, Pastor, I am here. We will pray together with you. Nĩroiga hoya hamwe nani na guoko gwaku na igũrũ tũhoya hamwe. Kagwĩtigĩra oya moko, kondĩrora guoko, oya guoko, oya hamwe nawe nĩgetha tũneane harĩ Ngai. Oya ũkai tũhoe hamwe, tũhoe hamwe. Cio moete moko tũhoe hamwe. Just come over. We pray together. Akinya bararia moko maku na igũrũ. Ira Mwathani, give me a new beginning. Ira Mwathani, he kĩambĩrĩria kĩerũ. I want to start afresh. This is my chance. Ira Mwathani, mweke ũyũ ndũkũhĩtũka. Mweke ũyũ nĩ wakwa. Nĩnjũĩ Mwathani nĩ ũkũhe hinya wa kwambĩrĩria rĩngĩ. Just lift your hands to the Lord. Close your eyes. Ira Mwathani, thank you for this new beginning. Nĩnjũĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Kana nĩ mũciĩ, kana nĩ ũtungata-inĩ, whatever area. Ira Mwathani, thank you. You are giving me hope afresh. Nĩũrahe thayũ, nĩũrahe gĩkeno. Mwathani arahe kĩambĩrĩria kĩngĩ. Na Mwathani nĩegũkũnyita na guoko gwake. Tuombe. Mũthamaki Ngai mwega mũigwatha nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩyũĩ. Na Mwathani gũtirĩ ndungata ĩkinyithĩtie magũrũ mayo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru mũthamaki ũtoĩ. Na kĩrĩa Mwathani gĩatũma Mwathani o ũmwe oke. Jehova Mwathani ndarĩ mbere ya mũtungatĩri, ndarĩ mbere ya members, mbere yaku. Na Mwathani nokĩo tũkwenda kũmambararia na kũrĩ we. Tũgakena nĩ mahinda marĩa mahĩtũkĩte. Tũgũcokia ngatho hamwe nao nĩ kũrĩ o marutĩte. Na nĩ tondũ Jehova Ngai we nĩ watwĩrĩra mweke wa kerĩ. Nĩ tũkwenda Jehova Mwathani kuga atĩ mweke ũcio Mwathani ndungata ciaku iroegwatĩra. In whatever area, ngoro-inĩ ciao, meciria-inĩ mao, ngwatanĩro-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ yao. Mũthamaki Ngai, mweke wa kerĩ nĩguo Mwathani tũkwenda kwĩgwatĩra igũrũ rĩao Ngai, kũrĩa mana manyamara horo ũcio ũrokinya mũthia, kũrĩa manorũra werũ-inĩ. May the 40 years time come to pass. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrogĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kũrogĩa kĩambĩrĩria kĩerũ ngoro-inĩ ciao na meciria mao, kũrogĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova wĩtĩkio-inĩ wao, ũtungata-inĩ wao, kĩambĩrĩria kĩerũ Jehova igũrũ rĩa ngwatanĩro iria menacio, kana cia aciari, kana cia athuri na atumia na ciana. My Father and my God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrogĩa kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaratha kĩambĩrĩria kĩerũ ona gũkũ Kambũi parish mũthamaki, kĩambĩrĩria kĩerũ Kambũi congregation, kĩambĩrĩria kĩerũ district-inĩ citũ, kĩambĩrĩria kĩerũ na bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo
Mwathani kĩambĩrĩria kĩerũ horo wa kũruta indo citũ na gũgũtungata. Mwathani wĩra waku ndũgũconoka atĩ nĩgetha witũ ũthiĩ na mbere. Mwathani ũratũcokia macemanio-inĩ ma njĩra. Kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa na twahoya merirĩria Mwathani ma ndungata ciaku cemania namo na nĩgetha Ngai ũhingie ciĩranĩro ciaku mũtũrĩre-inĩ wao. You don't change in your plans. You don't change in your purposes. You don't change in your promises. May your promises come to pass over their lives in the mighty name of Jesus. Na kũngĩkorwo na mũndũ ũkwenda kũneana mũtũrĩre wake kũrĩ we Ngai, mũhe kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ndiũĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũroiga kĩambĩrĩria gĩake kĩerũ, rĩngĩ ndarĩ ahe Jesu Kristo mũtũrĩre wake, na nĩ aroiga nĩ ekwenda kũhonoka. Twarane na Mwathani ũcio no tũhoe nake, acio angĩ magĩthiĩ gũikara. Thank you. God bless you. Thank you. Nĩ hau twakinya. Mwathani agocwo na agĩtũrathime nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Tũkũrĩkĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ kũgatha Mwathani. Rwĩmbo nĩ 307, ici igũrũ na icio njerũ nĩ 238. 307. Tũine kĩbungo kĩa mbere nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri, tũcoke tũine icio ingĩ tũgĩgĩthiĩ. Rĩa Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu o mũndũ o mũndũ, nĩgetha mũikare menyete Ngai Ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, ona mũmwendete o hamwe na mũrũ wake wa mũmwe mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ, ona kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ gĩcemanĩrĩrie ma ngoro cianyu, ona kĩmũhe kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩerũ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩromũhe ũtugi ũrĩa mũrabatara in every area of your lives. Kĩrathimo kĩu kĩrotwarana hamwe na inyuĩ na arĩa mwendete mũno riumagarĩro-inĩ rĩanyu ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu kumagia rĩu ningĩ tene ona tene.